Akiaria na andĩki a mohoro thutha wa mũcemanio wa o mwaka wa kambuni ya maĩ ya Murang'a Muasco, abithaa munene wa kambuni ĩyo Engineer Daniel Ng'ang'a nĩaugĩte ndemu ĩyo ĩrongoreirie kũgetha maĩ ma mbura marĩa mathereraga na makahũthagĩrwo rĩrĩa kwaga maĩ. Na no ũndũ wa riũa rĩu bodi nĩĩcirĩtie ĩthondeke ndemu na nĩrabanga mũbango wa gũthondeka damu nĩguo tũhote gũsave maĩ makanyuo rĩrĩa kwĩna. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa ndemu ya Ndaka-inĩ ĩrĩa ĩheaga aikari a Nairobi maĩ kũhwa na gĩkĩro kĩnene, na kũrĩa rĩu maĩ kuma Murang'a nĩmo maroretwo igũrũ nĩ aikari aya. Kũrarĩ na period a dry spell ĩrarĩ nene mũno na tũtirarĩ affected mũno tondũ twĩna maĩ ma kũigana, no tondũ riũa nĩrĩraprolongete nĩtũrarĩ na system ya ration. Tũrarationaga in the villages tuka make sure andũ a town nĩmona maĩ. Ng'ang'a nĩongereire atĩ ona thengia wa gwakwo kwa damu ĩyo, kambuni ya Muasco nĩ ĩiyũkĩtie tabarĩra cia kũhanda mĩtĩ kũrĩa mbura yumaga na gwaka mĩtaro ya maĩ ma gĩko nĩguo gĩtigatukane na maĩ matheru. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.